Hello friends, this is Boniface Dirango and I am a tutor of Kikuyu and Swahili at italki.com. I like teaching through Skype also because of the chat, the way we can communicate, so that I can help you speak your Gikuyu or your Swahili, and also to listen to speeches in the same language or languages, and also to help you to read, to understand, and to also have a day-to-day conversation so that you are understood even by fluent speakers. Habari, mimi naitwa Boniface Dirango na mimi ni mwalimu katika italki.com na pia katika Skype, ya kwamba wakati tunaongea na wanafunzi wangu, wao huweza kuelewa kwa haraka, na huwa nachukua muda na kila mmoja wao ndiposa waweze kuelewa kabisa, wajue kusikiza, wajue kuongea, na wajue pia vile watakavyotumia lugha yao kila siku katika maisha ya kawaida. Wĩ mwega kana mũrĩega, njĩtagwo Boniface Dirango na ndĩ mwarimũ thĩinĩ wa italki.com, na ningĩ nĩ thomithagia kũhĩtũkĩra Skype, na ningĩ naga rĩrĩa tũraranĩria na arutwo akwa nĩgetha makahota gũthikĩrĩria, makahota kwaria na makahota o mũthenya kũhũthĩra lugha ya Gĩkũyũ. Na nĩ wega mũno makĩria ũkĩruta arutwo arĩa matoĩ Gĩkũyũ makakĩmenya na makambĩrĩria kwaria wega, na mũno makĩria ningĩ nĩ nyendaga handũ harĩa ciana iria nini itaramenya lugha yao ya kĩndũire iroka nĩgetha ngahota kũmaruta. Koguo we ũngĩkorwo no wende kũmenya Gĩkũyũ, nĩ wega twaranĩrie, nĩ wega contact na nĩgetha twambĩrĩrie irathi. Thengiũ mũno na Ngai witũ akũrathime.